Ngwenda kuona gũthondeketwo reshuffle ya cabinet na ministers othe manyitĩrĩire mara na ngundi tondũ gũtirĩ ũtangĩhutio. Hihi no tuge for now tũtiũĩ, no tuge arĩa atatũ merĩga kwamũrwo aya kuma Mount Kenya hihi no mage kũhutio tondũ no hĩndĩ maraikarĩire itĩ. Kabogori, Kinyanjui Na Kagwe. Na Mũtahi wa Kagwe. PSs 40% ndĩraigua nĩ mekũinũka na marĩinũka nĩgetha Raila Odinga aheo itĩ. Ndĩraigua nĩ aretĩtie na akerwo nĩ ekũheo itĩ 12 cia ma PS, no nake arendaga 14. Aretwo. Nginya rĩrĩa arauga. 12 nĩ guarantee. Akĩroretia akoiga ca. Nĩ nginya 14. Arenda 14 nĩgetha akĩone ha kũhatĩra andũ ake. Ena itĩ ithano cia cabinet. Aratuĩka nĩ ekuongererwo ingĩ igĩrĩ agĩe na ministers mũgwanja. Mũgwanja. Nyamũ nĩ nuthu mũgate. Nĩ kũringana. Nĩ ndarĩ ndarĩ. Nyamũ nĩ ndarĩ. Nĩ baba. Nĩarongererwo ingĩ Nĩ baba igĩrĩ. ũroiga. No tũrĩ o hau rĩ, ngakĩigua Mũtahi Kagwe ahota gũtwarwo kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tũtirĩ na nganja ciĩho. Twarora ũrĩa performire hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Ciĩgiĩ ũhĩgĩrĩru wa Mũtahi wa Kagwe thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ atongoririe bũrũri wa Kenya kĩhinda-inĩ kĩarĩ na nduma nene mũno hĩndĩ ya COVID na akĩruta wĩra ũyũ mwega. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ andũ nĩ matũraga mamũririkanaga nĩ wĩra hĩndĩ ĩyo ya COVID. Imagine ũyũ nĩ minister okaga kwĩra andũ nĩ tũrahinga bũrũri, nĩ tũkũhinga mawĩra manyu, no tondũ wa communication ĩrĩa yekagwo wega. Yona gũtakara mũndũ akuĩte no kaigua ta gũtakuĩtwo. No akaumĩrĩria andũ. Ũtongoria wendaga kuoneka hĩndĩ ya crisis. Actually reke ngwĩre, no ũtũre kũndũ ũtekuona kambuni mũtongoria tondũ maũndũ mothe marathiĩ wega. Mũtongoria agĩrĩirwo kuonekana hĩndĩ ya crisis. Kana hĩndĩ ya gũthukio. Hĩndĩ ya gĩthĩna, arũgame nĩgetha amũhe direction. Ona jeci nĩ mũ general amenyekaga wega hĩndĩ ĩrĩa mokĩrĩrwo tondũ no ũngĩmũbangania. Koguo hĩndĩ ĩyo Kagwe nĩ okire na akĩrũgama na akĩonekana. No niĩ rĩ, ona na tũkamwendera wega for sure. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ matũhutĩtie, koguo Mũno. Mũtahi wa Kagwe tũkamwendera wega, no nĩ wega ona akorwo nĩ ekũneo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ arore kana circumstances nĩ the same, tondũ ti kuga atĩ tondũ nĩ wa succeeded rungu wa COVID. Organization fulani, you must succeed in another organization, tondũ rĩngĩ structure nĩ Itihanainie. ĩgacenjia. Ta rĩu niĩ ndĩraiguĩra minister ũyũ ũrerwo nĩ ekweherio, arerwo atĩ clueless, atĩ ndoĩ wĩra. Ũyũ wĩtagwo Debra Mulongo. Ũguo ũgima wa mwĩrĩ thaa ici. Athire mbere ya MPs makoiga atĩ nĩ Mulongo. Wĩtagwo Mulongo. Mũrongo nĩ nĩkuo maheni na gĩkĩ. Akerwo atĩ nĩ ahenania. No rĩrĩ, na akerwo atĩ ndoĩ. By the way nĩ ndagĩtarĩ. He's a doctor. No rĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa na ngũragia rũcinĩ. Wĩ minister, Auditor General araiga atĩrĩrĩ, mũtaratara wa SHA wĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, mũndũ personal. Aroiga. Igua Auditor General atwĩrire. Agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, ti andũ o ũguo manengeretwo SHA. For sure ndĩanengerirwo mũndũ o ũguo. No cie nĩ mũndũ wathiĩ we we, no neo mũtambo wa SHA. Ngĩtĩrwo ndegenye. Koguo ti mũndũ o ũguo. Kana gĩtoero. Wĩ minister nĩ wathiĩ no ũrio nĩ MPs atĩrĩrĩ, no mwene SHA? Ũkuga atĩa? Ũkuga atĩa? Ĩyo, kaĩ we ũtanjũria ndatukanĩrwo. Nĩ wathiĩ worio ona tuga na nĩ ũĩ na andũ ta General atwĩra nĩ andũ mena uge. Na we wĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Wakorire nyamũ nĩ yekĩranĩirwo kĩara na maũndũ nĩ mathirire. Na waneirwo ũndũ wĩ mũrĩku. Na kĩrĩa kĩaunanagwo gĩkaunanwo. Ona ũrĩa mbia ikũgayanwo na mbeca anga irekĩrwo escrow account ya andũ. Wĩ minister no wathiĩ mbere ya MPs na rĩu marenda anja ĩ nĩgetha matigagwĩte clueless, worio ta twĩre Uga nĩ yaũ. no mwene SHA. Uga nĩ yaku. Ũkwambia kuga atĩa? Rĩmwe ministers nĩ makoragwo me handũ haritũ mũno. Na no igua hĩndĩ ĩyo Gathũngũ aratwĩra atĩ ambunge nĩo mangĩtua itua rĩa mwerekera wa SHA. Na nĩ okay, na nĩ makũria. Na nĩ makũria na kũratwĩra na werĩ ona gũtigĩrĩire atĩ nĩo mangĩtua matua nĩ mwerekera. Tell you, he hĩndĩ wĩ mũndũ ta minister, tondũ minister ti ta MP, ũmenye MP athurĩtwo nĩ andũ. MP no oige maũndũ maingĩ. Ihera rĩrĩa angĩheo inene nĩ kweherio itĩ-inĩ icio. Ũguo ũrĩa Minister nĩ kũhamũrithio. Minister we ũndũ waku nĩ tofauti. Nĩ watwarwo harĩa. Twĩre. Nĩ worio. Na nĩ ona nĩ woithanĩtio na gũtue na kĩũndũ gĩa gũtuĩka atĩ ona ũĩ maũndũ, he maũndũ ũtekuga na he maũndũ ũtangĩaria. Koguo nĩ ũgwĩtwo clueless. Maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩroiga ona Mũtahi wa Kagwe agĩtwaragwo kwa health. Nĩ wega arore. Ĩ, arore maũndũ Arore amaikaire. maũndũ. Ĩ. Mũndũ nĩ aneagwo kĩndũ kĩhana kĩrathimo. No gĩgakorwo gĩ kĩmũrigo tondũ rĩrĩ No handũ a kĩrathimo tondũ gĩgatuĩka nĩ kĩana. President we mwene araugire atĩrĩrĩ, na nĩkuo Mũtahi arathiĩ, atĩ mageretie mũno kũhinga mahoro ma mbeca iria ciaiyagwo NHIF. Ũtare hĩndĩ ya NHIF ona ĩkĩiyagwo nĩ arĩhaga, na hĩndĩ ĩyo nĩguo Mũtahi arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu SHA ĩno ĩragitĩrwo ndĩkaiywo rĩ, ĩragitĩrwo na nĩyo ĩtararĩha. Matiga ũguo. Rĩu na no kwa Ona watũria atĩrĩrĩ, mbeca ciekĩrwo akaunti itirekĩrwo kĩgĩna-inĩ gĩa thirikari, cirekĩrwo thĩinĩ wa consolidated fund. Ciekĩrwo akaunti rĩ, ĩrĩa ĩra control nĩ kambuni anga ciga ithatũ iria ciĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ rĩ, signatories a akaunti ĩyo mbeca irekĩrwo ndoĩ. Matiũĩkaine. Ndoĩ. Nĩ wega still minister athiĩ arore atĩrĩrĩ, hena full delegation nĩ ũtigĩirwo na ũkehokerwo mawĩra mothe ma ministry. Wĩna wĩyathi Wĩna wa kũhungura macio kũu. Mothe nĩmo maũndũ, anyway. Ĩ, ndũgakĩrehwo ningĩ kuo ĩ, ũkorwo nĩ mũting'oe ũkinye. No tũkiugaga ũguo.